Nakio kiama gĩa kũhũranĩra ihoto cia arutani KNUT nĩkĩanjĩrĩirie gwĩbanga nĩ ũndũ wa ithurano nene iria citanyĩtwo gũtabanio tarĩki 3 mweri-inĩ ũkĩte. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu mũcemanio-inĩ na ajumbe a Kiama, mwandĩki mũnene wa kiama kĩu Collins Oyo augĩte atĩ ithurano igatabanĩrio university-inĩ ya Tom Mboya, kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Arĩa magathurwo honge-inĩ ciothe 110 cia kiama gĩkĩ makarika irebe-inĩ o rĩngĩ nĩguo gũcagũra atongoria erũ a gĩbũrũri. No kũrĩ na ũhotekeku wa ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kiama kĩu Wilson Sosion acoke ithurano-inĩ cia kũmatha gĩturwa gĩake gĩa tene. Shall conduct national elections on the 3rd of April. The venue is Kisumu City at Tom Mboya Labour College. And I want you to go refer to Part 4 of the Labour Relations Act, revised 2022. Then come to our constitution. Utapata hakuna nafasi ya mtu mwingine ambaye is not a member here. So don't talk to me about non-members of Kenya National Union of Teachers.